da gukorwo ukihotanira kindu gigwitwo Probox Fielder kana Mazda Demio ni kaundu kahuthu muno aikorwo wewe muigithia na Dhahabu Land Limited thaici marasherehekea miaka iyo mugwanja ya gukorwo me thiini wa utungata wa real estate magisetwo andu makiheana makienderia andu migunda na nyuki kundu gwitwo Malindi kundu gutiganite Murang'a ku riu aiko ni urariha mugunda wa Dhahabu akohe thiri ukoretwo wina guo urariha oroka uguo korwo kira every 10,000 no ahe tigiti mwe wa kuingira thiini wa kihitaitano giki no menye kwina iheo mwaki shopping vouchers na oho ningĩ uririkane kwina trip ya holiday trip guthii kuria Diani kana ne Diani na undu uria ugwika na wagura broti thaici thiini wa Dhahabu Land Limited every 10,000 Kenya shillings ukaheo tigiti umwe. Dena wanili na Dhahabu Land Limited 0707 177 177 0707 177 177 hauni hega. Thank you. Tuthitero wega na no ni wega ginya onake ni wega onake akionekane mundu mucio githiete na report iyo. All right, riu ririkana ni ndenda wa ikare we mundu wina mbeca. Just imagine agikoni kwenda mbeca serious ndenda we wifange igira thiini wa *466# ukorwo ukiheo box ithathatu. Waheo box ithathatu anguka na moja. Mundu gwitwo Joyce Mwangi thaici turarie nawe ena ciringi 187. Congratulations. Paulo Kimani ena ciringi ciake 130. Mundu gwitwo Sylvia Mugo, congratulations. Ona hewe na ciringi nginenge ciringi 159,400. Riu niki meka mahura *466# maheo box ithathatu na maheo box ithathatu ri just imagine uria gwathie maheo box ithathatu maundu magira muno maheo box ithathatu acagure imwe riu maundu mao magikaire wega ndenda wike uguo *466# ukorwo wina box ithathatu acagure imwe waihenya. Thank you. Haya mundu ugwitwo waihenya urajira wish mahatha maku Edwin na Lawrence waihenya dema wish happy birthday. All right, ni as the uncle Manyare dama wish happy birthday. Mundu ugwitwo waihenya athire kwina offer ya buy one get one free riu akigeto mahatha when you let out gaguthuka hindi kwina offer ya buy one get one free ni hari mundu thia ya offer ya buy one get 2 free agikonyo athoko ya kayone urajira ni kwega na maundu no mega. Mundu gwitwo Thomas wa Petans Driving School wa Petans College onake arajira maundu ni mega na mitambo ni mega. Kagotho wa Gikambura mitambo no mega. Kihara wa Bagureti arajira wa 92.3 ikona A9 ni tuguthondekerwo mutambo ucio wa 92.3 turore uria ugukorwo gikaire. Francis Mugeranya Kihai we umelana hujatuambia Thika Murang'a kuko aje Jomo home. Okay dakika 1 minute. John wa home urajira awalero ugo wa home Shege Jesse wa Silver Miss Garage rwaine kwega. Asante sana ndenda we wifagio rori ndenda uririkane njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucia munyaka ithathatũ gacikira thiini wa SMS number 24224 na njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucia munyaka ithathatũ gacikira thiini wa 24224 maundu maku magaikara makiri chonjo. All right, thank you. Kiugo kiria tuguthomete rucini rwa umuthi ni kiugo thiini wa Mathayo 10 thiini wa Mathayo 10 16 eroiga atiriri ndamutuma ta ng'ondu gatagata-ini ka njui na ni undu wa undu ucio giai na ugi ta nyoka na mukorwo mwina na uhoreri ta ndutura ati ndamutuma ta ng'ondu gatagata-ini ka njui
rucini rwa muthi umenye we uhana ng'ondu, we no we ng'ondu, ukamenyaga we ni we ng'ondu. Andu aya angi othe makurigicĩirie ni njui, ugaikara ukimenyaga oro uguo, no njui ici ungikara nacio na ugi no uteithike. Tondu ungigaikara uri o wiki no umenyage ati ni njui. Na riu kiri kwirwo gwika ugaikara wi mundu mugi muno, ugaikaraga uhithite white muno, no ukaragia hani, we ukareka iguru riarie, we ukaragia hani na kungihota kawe ugakirora uguo makoiga we ukora we mundu mukigu. Ni tondu matugo maria turaikara riu njui ni cingihire muno. Riu ndendaga guikara wi mundu mugi na ugi muingi muno hindi ria ureka maundu maku, ugaikara wi mundu mugi ta nyamu ya thi kana ta nyoka, no wage uruta ndutura, tondu tunakaa kati ya watu ambao wako na roho chafu. Andu mangikuraga anytime, andu mangigwikirira chalo, wikirirwo thumu irio-ini kana kindo-ini, ukue tu umo, ti tondu wa anything, just because ati we ni ura smile. Ariki no kwiyumiriria rĩngĩ ta chalo tari uguo wakora karata kau gakuora uguo, kana rĩngĩ uthii hũrwo mbica handũ ngari-inĩ nema, andu acio mekurara maguthire makũrage tondu mambiria kugakanwo ni ngoro. Anyway, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuthii mwena uria ungi. In the meantime, tutarathii mwena uria ungi, nguririkania urahura *466# *466# ukaheo box ithathatu, cagura box imwe. Riu ndiroka kwamba twanarie na andu maigana ona aria thaa ici matongete. Ndenda we utonge tondu mundu ena mbia akoragwo sawa. Tuthii mwena uria ungi. My sister, jambo. We naitwa nani? Esther Njoki. Esther Njoki. Njoki kuma ku? Kuma Murang'a Gaturi. Murang'a. Wakang'ata? Kuu Wakang'ata. Riu ri no urite kana uretha u? Ni mwana wakwa wa miaka riu ena miaka 5. Getagwo atia? Kecia Wangui. Kecia Wangui. No ni ithe wao ari Murwanda, na tutiaikarite muno nake, na niwe worire na mwana last year mweri wa 10. Tucemanitie handu anjirite enda guka kuona ciana. Mwari na ciana cigana nake? Ndina 2. Iria maciarite nake? Koguo ni muikaranagĩtie ta miaka igana ona? Tutiaikarire muno, twaikarire kau gake riri ndagĩrĩire gwitu, na ndathire ndi muritu ngĩgĩra gwitu, na ngĩkarererwo kuu. Riu gakorire nako niko kari miaka 2. Miaka 2 hindi iyo. Oigite arenda guka kuona mwana? Ni nietire njuke guku, augaga arenda kuona ciana acigeithie, na akĩnjĩta guku Nairobi tugĩcemania Githurai. Riu twacemania Githurai, hau niho atwirire tuingire handu turie lunch. Riu twathi twari haria twarĩire lunch. Riu niho ari na kana nie ndanyitite gaka kanini, nake ari na ucio ungi. Riu niguo anjirire ati aume hau athia amugurire kindu ni aroka. Riu nie njikarite o hau tena gaka ngiona ni aikara muno. Ngiuma guthii kurora. Riu niguo ndakorire hatiri ndiramwona. Ngiuria riu ngichanganikiro, riu ngiuria andu aria mari hau, ngimoria kana he mundu mona na mwana, hakijira ni akuo ni nduthi. Tene athi na nduthi. Riu nie hau niho ngiuga mbu. Ngihura thimu yake ni ngikora ni ahoretie. Na ndio mware Githurai? Githurai 45. Mundu uyu worire na mwana ri egwetwo u? Etago Mugwiza Jan. Mugwiza? Mugwiza Jan Claude, iria riari gibande-ini giake. Okay. Riu ri alright.
nä ngwenda mbica ä yo må rå gwä two cege å harå rå kie na nä gå kå Kenya kana nä acokire kwao? Nä acokire kwao na he mbica twatå mä irwo mwana å cio ena kå u nä må rata wake. Nä yo yatå menyithirie ndarä gå kå, nä athire no na ndaribotire hä ndä ä yo. No nyende må ndå å gwä two cege twarå rå kä rie mbica ä yo ya må ndå å gwä two Mugwiza na kana gagetwo Kesha Wangui. Rä u ndoigire gatuo kwao kana matituanaga marä twa matituanaga å rä a tå tuanaga? We augire matituanaga, matuaga kä rä a makinyä rä ra. No nä ndamå cenjirie ndoya birth certificate ndamå etagwo Kesha Lana, no niä ndoya birth certificate yake må tua wa Ngoi. Lana no Lana nä we wa ndamå gä a nä we augire tå mwä tage å guo nä guo rä u Lana atuä two gwä ciria nä na kå u kwao. Alright, må ndå gwä two cege tå harå rå kä rie mbica ä yo. In the meantime nyambe ngå ririkanie å ndå å rä a we å gwä ka no ndenda å hå re *466# å gä hå re *466# nä å kåheo 6 boxes. Ayo box ithathatå angå kana moja tondå ä mwe nä yo yaku nä yo ä kä rä na indo ciaku *466#. Må ndå gwä two Nelly Thuku, congratulations. Nelly Thuku thaa ici ena ciringi ciake 195,200 195,200. Congratulations. Må ndå gwä two Ruben Gige onawe na ciringi ciaku 119,000. Aya tå thiä mwena å rä a cege nä ndona nä å gwä kä rä te mbica ya kairä tu kau na no nyende nginya ona wä kä re må thuri å cio hau å guo. Nä uma na mbica ya må thuri å cio? Na nä ngå kä te nayo mbica ä yo. No nyende ya må thuri å cio nake akionekane må ndå å cio å kä onete mwana å cio. Oh, thank you. Nä njå nä gå tå mwo tondå nä twa communicate. Kau nä ko kairä tu karä a getagwo Kesha Wangui karä a gathire na må rwanditho å cio na athire akä å ra nako na agä thiä na in fact okä te kuga nä ekwenda kuona mwana no nä agä thire. Rä u kwao nä må rä mwathiä kå u Rwanda? Nä ndirä ndathi kuo. Ndå rä wathiä? Alright, no he må ndå augaga no atå teithie. Alright, må thuri nä we å cio å gwä two Mugwiza monanä te nake kå? Twaranä ire gå kå Nairobi. He ndå waikaraga gå kå Nairobi? Hä ndä ä yo twaikaraga nake Nairobi Huruma. Mugwiza å yå we rä u å ikaraga kå? Rä u niä ndambä Murang'a no nä njå kaga rä mwe gå kå Nairobi wä ra. Alright, rä u rä sasa ndo Mugwiza tafadhali. Mtoto mtoto hatukatai ni wako, lakini ni vizuri mtoto akae akiona mama. Huo mtoto ni mtoto very young. Yes. Very young. Si vizuri ateseke. It's very young. Very young girl. Ni vizuri kama unatusikia, fanya vyema uweze kurudisha mtoto. Mtoto haukatazwi kuja kumuona, lakini sheria inasema mtoto akiwa katika huu umri kama mama yake hana shida ya kiakili anafaa kukaa na mama. No anyway wo twika mwana no aikare na anybody but ando maiguanire riu we athi ni ahoreirie thimu ndanjaragiria na mwana ona ndamuyu uguo tondu riu twaikaraga na mwana kũrĩa mũciĩ gwitũ. Ndanyita mwana ũcio nĩ mũndũ traumatized na ndoĩ ruga ĩyo oyo Gĩkũyũ tu. Alright, no nyende gũkũnengera kanya waranĩrie na Mugwiza na ndikiũĩ nĩ atĩa tondũ maũndũ nĩ maritũ. Nũĩ andũ rĩ kwiragwo njĩra cia wendo rĩ he mũthuri watwĩrĩria akiuga nĩ mũthuri warĩ mũthamaki akiuga we nĩ arigirwo nĩ njĩra cia wendo, so we cannot blame anyone. You can fall in love with anyone. Rĩu ũiguaga mũndũ tu warora mũndũ kĩndũ kĩrĩa mendana nakĩo karigwo mũndũ ũcio serious na nĩ wendo.
na no riu kuratuika riu kuringana na riu uri haria tukiri tene wendo weragwo ni blind hindi yo ya matuka maitu no riu wendo ni uracoka riu kugia na maitho na nginya ni urekira nginya maitho mana ugakorora wega uguo korora uguo so sometimes ni tukwenda ona ukithiaga thiini wa wendo riu ni tukwenda riu mundu agathie nginya na maitho na hakiri tugakorwo wi toro so sometimes maundu mangi ni moka makihinyiriria mundu riu no nyende waranirie na mundu gwitwo Mugwiza aiko ni aratuigua na agĩkorwo mũrata ũcio wa gũtũmĩire mbica-rĩ no nĩ muona kũu kana nĩ arĩ tondũ twapostĩte mbica ĩyo ya mwana nake tukiuga mũndũ ũrĩa angĩmuona Facebook rĩu he ao meyumĩririe makĩambia gũtũ text tondũ tweciragia mũndũ ũcio arĩ o gũkũ rĩu hena ũmwe atwĩrire mũndũ ũcio nĩetainũkire na agĩtuonia he mbica twatũmĩirwo ena kũu mwana ena kũu ena nginya uniform mũndũ nĩ kũremanwo mwaremanirwo nĩ twaremanirwo ndokamake haya ndenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Mugwiza ũmwĩra rĩu-rĩ ũkũmwaria Gĩthweri tiguo Gĩthweri Mugwiza mahali huko mimi ningetaka uniongeleshe juu hivyo si hivyo tulikuwa tumeongea na wewe uliniambia unataka kuja kuona watoto na ukapotea na mtoto na hujai niongelesha mimi ningetaka unirudishie mtoto juu sikuwa nimekataa ukuje uone watoto nikajitolea nikakuja na wewe ukanifanyia hivyo kupotea na mtoto alikuwa ananijua ningependa unirudishie mtoto mahali huko uniongeleshe. Alright, bwana Mugwiza, mahali popote ambapo upo kule Rwanda na kuna Wakikuyu wetu wako kule Rwanda Wakenya wetu, kuna huo mtoto tunatafuta aniena na jamaa anaitwa Mugwiza, tafadhali muweze kuwasiliana nasi. Rĩu-rĩ andũ acio makoragwo na nĩguo nyona makĩaria mehorerete nĩ mahũranaga arĩkũ aciaku asa niĩ ndirĩ ndona makĩhũrana ndwahũragwo we nĩ ahaicagia volume ya kanua arakara agĩrakara anyway mũndũ no twarĩ ũngĩ nĩ gũteceka ndatecekire ngiuma na nĩendaga tũthina kũu kwao ciana cieni rĩu niĩ ngĩmwĩra niĩ ndikwamba gũthiĩ ciana ciambe inenehe rĩu niĩ tũkĩamba kũremanwo rĩu niĩ ngĩthiĩ gwitũ maneni tũrerete ciana icio na my mom pole sana rĩu-rĩ Ngai nĩ wa gũgũteithia nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene mũno mwana witũ rĩu nĩ ngũreherwo ngacibũ nĩ ya mũndũ gwĩtwo Stacy athiĩ kũ mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ njũĩ maithori maihũrĩte orongoro nĩ njũĩ nĩ ũkwĩyũmĩrĩria no waigua makiuma rekio moime ndĩũmagĩrĩria rĩu-rĩ ngwenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũcoka arehe kana gaka kangĩ mwaciarĩte onake no gake ona kau rĩu-rĩ ona korwo nĩ kwendwo ũmenyerere mũno na nĩmendanĩte mũno arĩ koragia nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu no kairĩtu rĩu-rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ wa kũringa kĩama rĩu-rĩ he maũndũ makoragwo me beyond us ta weguo gwaku na igũrũ kwarĩo nĩ njũĩ wĩna ruo ngoro weguo gwaku na igũrũ kwarĩo ndĩra wĩre Ngai atĩrĩrĩ we Ngai nĩwe ũĩ ruo rwakwa nake tũgacemanie na mwana ũreke mwana wanjokerere ndĩra wĩre Ngai ũguo ndakwĩra we Ngai nĩwe ũĩ ruo rwakwa ruo rũrĩa ndĩragerera nake mwana ũyũ wanjokerere
we Ngai niwe ũĩ ruo rwakwa, nĩũĩ marĩa ndĩragerera, ndikomaga ngĩciria ũhoro ũcio wa mwana ũcio, ndenda tu mwana ũcio anjokerere, gĩkeno gĩake gĩcokerere. Alright. Rĩu ruo rũtiguanagĩrwo, nĩnjũĩ na ruo rũingĩ mũno. Rĩu ninjiguaga ruo mũno. Wamenya kana karĩ ka mĩaka 2. Rĩu ndũramenya kaiganire atĩa, ndũramenya kĩrĩa karagerera mena. Na ndiũĩ kageragĩra atĩa, karagia atĩa, kaigagwo atĩa, rĩu maũndũ mau maritũ. Alright. Aya, rĩu gwĩka ũguo ũcoke mwena ũrĩa ũtige details ciaku, ithuĩ nĩ tũkũgerania tũngĩhota. No Ngai ũcio twera ũcio nda disappointaga andũ. Ũthiĩ wega na Ngai akũmenyerere, na ũngeithanĩrie kũrĩa wanjĩra nĩ Gaturi, ũngeithanĩrie Gaturi. Alright. Ũcio nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro yake, ũhoro wĩgiĩ mwana ũgwĩthiĩ, na nĩnjugaga ngoiga kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo we nĩ ũrathiĩ kũhika kana nĩ mũroyana na mũndũ, tiga gũthiĩ ũhingĩte maitho ũguo. Rĩu thikũ ici wendo rĩu no nginya ũkorwo wĩna maitho, tondũ he andũ, na niĩ ndiroiga atĩ mũndũ akahikio nĩ andũ a kũndũ kũngĩ, no nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa magagũkora thutha-inĩ thutha wa wendo rĩu ũyũ wĩtagwo ũgũrũki, pati ya mbere ũgũrũki, tondũ nĩ ũgũrũki wahũa-rĩ, nĩ mũtuĩke rĩu inyuĩ rĩu nĩ andũ nomo-rĩ, nĩ ũkahotana na maũndũ macio, nĩ ũkahotana na ũndũire wao, nĩ ũkahotana na mĩkĩre yao ya maũndũ. Weyũria kĩũria kĩu na wecokeria, then you can take the next step. Ũguo niĩ nĩguo nguga. Alright. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanyoro, congratulations Ruth Wanyoro. Wena ciringi ciaku 174, congratulations. Aya nĩ arĩa makoretwo makĩhũra *466#. Ndĩra ũhũre *466# nĩ ũkũheo box 6, na waheo box 6, box ĩmwe tu nĩyo ĩrabatarĩkana, nĩyo ĩna mbeca ciaku. Ngara twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ nĩ wa Monica wa Electronic. Thank you and God bless you. Vasi ĩrĩa ndathoma nĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 16, I think 10:16. Na nĩgũgũcoya mũndũ ranjĩra ndĩmũtũmĩre rĩngĩ atĩrĩrĩ, ndamũtũma ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, nĩ ũndũ ũcio gĩagai na ũgĩtanyoka. Ũgaikara mũgĩtanyoka. Chalo, unajua nyoka ĩkoragwo ĩ njũgũ biũ, yaigua ũragera njĩra ĩno tondũ ĩthikagĩrĩria na vibration, ĩkehera ndũngĩmĩkinya, yani nĩ yeheragĩra ũru na ĩkehitha. Ũgĩe ũgĩ ta nyoka na wage ũru ta ndutura. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkũhoera nĩ ũgĩ, tondũ we werwo atĩ ũtũmĩtwo ta ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ. Njũĩ nĩ magui meho ma gĩthaka moru mũno, they are only after your life. Kana ta hiti, tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hiti, tondũ hiti nĩcio tũngĩhota ku understand ũrĩa cirutĩte wĩra mũru, na tũkaheana pole mũno kũrĩ family ĩrĩa ĩrarũthire kahĩĩ, na tũkoria ũhoro ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ, na tũkakiuga atĩ andũ merutĩre na njĩra nene mũno, mecirie mũke na kĩndũ gĩtagwo a localized solution, na hiti icio ikorwo ikihukio. Na nĩ ndonaga rĩmwe veterinary magĩũka makĩroga ngui na hiti no ta magui kama tangĩgĩciroga. Anyway, me I don't know. Irima rĩu ndaiguire mũkiuga atĩ nĩ muonire nyamũ icio rĩ, kagũtangĩgĩcaria ũndũ. I don't know. Tondũ hiti ndigũgĩciria kĩrĩ bata gũkĩra mwana ta ũcio. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũrega? Nĩ kwega. Alright, thank you so much. Karibuni sana. Asante. Nei. Okay, nei. Aya, thank you. Na ndĩmũririkania atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, na ũrĩa kwahana nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Dhahabuland Limited, ũririkane mena buroti kũndũ gũtiganĩte Malindi menacio, na rĩu magĩcerehekea ihinda rĩrĩ mena ofa njega mũno. Na ũririkane gwa Dhahabuland Limited magĩcerehekera mĩaka 7 ya gũkorwo me ũtungata-inĩ wa real estate. Ũririkane mena iheo ũngĩgwatĩra Toyota Fielder, Demio na Probox, ona iheo ingĩ mwaki shopping vouchers,
ona ningĩ no ũkorwo ũgĩthiĩ trip kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Diani mũndũ areka atĩa rĩu o every 10,000 Kenya shillings warĩha thĩinĩ wa broti yaku nĩ ũraheo tigiti ũmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano ũhoro makĩria hũra 0707 177 177 0707 177 177 all right rĩu shosho we mwega kwega ũhoro waku mwega biũ nĩ ũkire ndoka kĩa ngũthondekera microphone wega i ndoka na ndirĩ cũcũ ndĩ sister yaku good rĩu wĩhande ũguo rĩu wĩhande ũguo rĩ nĩ ũgũtiga rĩu no cũcũ no rĩega ndĩmwĩte cũcũ tondũ ũyũ nĩ atũmĩte njĩtwo cũcũ ena twana ndĩ cũcũ nĩ ma tiguo ndĩrakiuga gũciarwo wĩ barĩ we niĩ ndĩ wa 71 rĩu ndĩ na mĩaka 53 wĩna mĩaka 53 ngai agĩkũmenyereire mũno na rĩu nĩwamenya nĩ kũrĩ andũ maciaranĩirwo nao na mathiĩte ingĩ mũno koguo gwĩtwo cũcũ is a privilege na ngai nĩ anyendete nĩ kĩrathimo tiguo tondũ wa ũrĩa ngĩikaraga ĩni na ũguo na mathĩna ma mwĩrĩ ũguo no kiugo kĩa ngai gĩtwĩra matukũ ma mũndũ rĩ nĩ magere na mũndũ athiaga ihinda rĩrĩa ngai ona nĩ rĩagĩrĩire no we ndũrathiĩ no nĩ ngũkuonia kabica nĩwona andũ na nĩtwariganĩrwo nĩ kabica kau nĩwona mwanake ũyũ wakwa nĩ mũthuri wakwa akuire tene mwaka ũrĩkũ 2001 akĩndiga twana twakwa twĩ tũnini na ũkĩhũrana natuo rĩu nĩ tũnene na ngĩhũrana natuo nĩ ũrona ũyũ ũrona ndĩ ciana 6 mwana ũrĩa wakwa mũkũrũ na mũirĩtu ũcio wakwa acokire kũgĩa thĩna mũnene nĩ mũremabu rĩ tondũ no rĩu twĩ nake hau mũciĩ rĩ arĩ standard 2 wa kerĩ arĩ 1 ũyũ nake na mwanake ũcio tũretha rĩ mwaka ũcio nĩguo makoretwo maingĩrio form natharĩ nĩ baba wao alright rĩu rĩta mbaũ njĩrĩ atĩrĩ nĩguo tũwe details yaku wĩtagwo ũũ Rose Mũgũre Macharia Rose Mũgũre Macharia Mũgũre Macharia kuma kũ gwitũ nĩ Gacura rĩu rĩ twĩna mwanake wĩtagwo atĩa Boniface Derito Mwangi Derito rĩu rĩ Derito ũmwe nake no harĩ we nĩ mamu wanyu na tũrakĩhũthĩra microphone nĩ mami nĩ mamu wanyu wewe wakaigana Derito ndĩ wa kana atĩrĩ nyina wa Derito mwoka gwetha ũ twoka gwetha mwanake ũrĩa wĩ mbere ũyũ wa gatatũ egwĩtwa ũ etagwo James Macharia Mwangi Mwangi Macharia orĩire kũ rĩu rũgano rwa Macharia orĩire itũra rĩrĩkũ tũiguaga akoragwo augaga kwĩ hĩndĩ ahũraga thimũ na ndahũraga tũkamũria akoragwo kũ agatwĩra akoragwo gũkũ Kiambu na ndainũkaga alright sawa nĩ njũĩ nĩ mokire na mbica nĩ motire gũka nayo nĩ twaneyo alright mũndũ gwĩtwo James Macharia Mwangi nĩguo James Macharia Mwangi we nĩwe tũretha mamu wanyu haha your brother haha na orire rĩ mwagire kũmuona rĩ tũngĩtua kuga rĩ communication yake rĩ yanjĩrĩirie 2015 ndoiga kũra 2015 ambire akiuma mũciĩ tondũ mathomaga hamwe n'ũyũ akĩregera cukuru form 3 ndamaingĩrĩtie marĩ erĩ cukuru 2015 maingĩrĩte 2012 ngwendaga kũmenyerĩria orire 2015 ya form 3 thank you na ũgĩtuĩka okire na gũkũ Kiambu ambĩte agathiĩ mwena wa Nyahururu kũu agĩikara ningĩ akiuma kũu oka na gũkũ agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra Kiambu na hau niho communication yathirĩire alright thank you tũratha mũndũ gwĩtwo James Macharia Mwangi kwanyu nĩ Gacura worire mĩaka-inĩ wa 2015 na rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wonekana mamu wanyu haha hĩndĩ ĩyo waregaga thukuru rĩu hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ oro mũnini rĩu maũndũ ma thukuru nĩ mathirire rĩu wĩ mũndũ mũgima na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwathĩra mũtũrĩre waku mũndũ gwĩtwo James Macharia Mwangi no nyende ũcoke na mũciĩ oke wone mamu wanyu oke wone andũ wanyu arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ marĩ sister
wone sister neri sister ciaku na brother ciaku oke tiga guikara kou ri tou twari tumahitia wekire thiini wonini waku na wana-ini waku riu we mundu mugima coka na mucii mamu wanyu ari guku nena kieha bica yake ni were haria thutha. All right, mundu gwitwo James Macharia Mwangi yo niyo bica yaku ndero coke na mucii we cokia meciria ndudu maundu macio wekaga ni unini-ini waku na ni wana-ini waku riu ona brother yaku ri twi nake ha gwitwo Nderitu na Nderitu riu no wanenehire athũthĩra microphone Nderitu gitu ndanenehire nĩ wĩkaga atĩa ndutaga wĩra bakery gũkũ Nairobi Kariobangi. All right, riu ona mũndũ gwĩtwo Nderitu wanyu nĩ anenehire mwathomaga nake twathoma nake. All right, riu ndenda ũcoke na mũciĩ mũndũ gwĩtwo James Macharia Mwangi. In the meantime mundu gwitwo Chalo Nyabe ndirikania andu aya undu uria ungika riu thaa ici ni uhore *466# *466# ukorwo we mundu wi chonjo hura *466# ukuheo box ithathatu box imwe yaku niyo turenda uhuthire *466# box imwe yaku niyo turenda uhuthire iyo niyo gukorwo ina mbeca ciaku *466# *466# choose one box mundu ugwitwo Lois Karanja thutha Australia nawe riu niwe ina mbeca iria nyingi muno ena ciringi 222. Congratulations. Eka atia aura *466# aheo box ithathatu acagure imwe niguo ndenda wewe ketathi mwena uria nyina wa Nderitu ndera waririe mundu ugwitwo Macharia umwire wi guku tamwaririe. Macharia nini mamu wanyu Rosi Mugure ni mwana wakwa wa gatatu na ni njui ndwari uru kuma wi munini na wari mwana mwathiki hinda ri ni ngiikite niwe na niwe muturire wakwa ni ngoragwo ngiigua uru ndaguthaitha ucoke mucii tondu ona aria angi mena thina ni undu waku kwi hindi ndirametete na makiuga nowe utariho thiini wao uria maciaritwo ni undu oguo ona mena kieha ni undu waku turakohoya ucoke mucii na ni tukwendete na woka Ngai wa muonie gukurathima. Nderitu aria your brother mwire tu uhoro ucio wari uhoro wigi wa naine wanyu na ni mwagimanire acoke na mucii no brother yakwa Macharia acoke mucii ndera mwire nie Nderitu wanyu wi thutha waku na no nyende muno ucoke mucii tukorwo family imwe ndera muiguithia mwire riu uhoro ucio ni wathirire riu oko mundu wa kuhitiirie turekera ni ndigwiciria ni twakuhitiirie tondu we umire ugithi na tire twakuona ringi mwire riu ona ni mwanenehire riu ona ni twanenehire ndina ciana igiri riu agutigite we thukuru ndigite ndi form 4 na riu wina ciana igiri na family mwire riu acoke mucii atie kuherithia mamu wanyu riu acoka mucii utige kuherithia mami acokwo ni thayu ona ni tugikite muno na mami witu nake ni araigua uru ngoro tondu nduriho tukuhoya ucoke mucii kuria guothe ungikorwo uri rara mundu gwitwo tagwa cage tuharurukirie mbica ya mundu gwitwo James Macharia Mwangi coka na mucii ndigienda mutumia uyu mami wanyu ona niguo amurerete na thina anjira ati baba wanyu akuire agitigwo na inyui ahuranite na inyui nginya atakuigua mwiri wega. Macharia ndureka wega giki ni kironda kinene muno utigite thiini wa family coka na mucii ungicoka na mucii mamu wanyu no kuhona nditiguo ina Macharia mwire coka na mucii uhone mwire tu coka na mucii nigetha ngoro yakwa ihone tondu ingiciria uhoro waku ni wi thina wakwa ni acima no nginya mundu ucio ukahaica ugaikara ukihaicaga maita maingi riria ndagwiciria
Alright. Nyina macaria. Ni ngukumeria gwira atiri ni kuri Ngai wiguaga mahoya. Na igwa ihoya riaku. Koguo wiyumiririe. Njui ni Ngai macaria ni agucoka. Ugeithanie gacura. Njokeria ndo acio maratumire njuke guku njire ndirethire ngano. Ndero ni gwathira ni mathira. Riu ndero ni gwathira. Na ni ngwario ni mundu gwitwo omwe tu tagweta omwe tu. Ni uria omwetu omwaura wa upendo ngikimukinyira hari uria watumire ndimukinyire ni ndimuonete na maitho no ni turaragia na thimu nake. Thank you. Aya ndera turugeitha nyina wa macaria ndero mwena uria ni ugutiga details ira tugubatara ni njui ni tugugwita niguo Ngai akurathime niguo ndigakihitie. Alright, ino ni thaa 2 cia rucini ndahitukina ndagika 3 ndera turugeitha tucokereria o ndagika oro nini tu pekee yake. Alright, in the meantime wambe uririkane ndera uhure star 466 ugukorwo ukiheo box ithathatu. Choose one box. Kameme Mwago wa Kameme kayo kabwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria Martin Mary ya Nafula athireri mora ni rwori Cynthia Nafula turanirwo nake na miaka 3 na nĩ mwaka ũrĩkũ ndamugite 2011 tondu ria bari mbere yake ri Alex ri ari na 6 years sai akona 20 sasa Cynthia sai akona ena 070 natiguo 070 oh sawa ina mbere sai Cynthia akona 14 years koguo Cynthia thaisi ena miaka 14 athire nake ena miaka igana 3 years babake alikufa ani nilikuwa nimefikisha twali Gikuyu nyahuraga muno kejugi uguo riu ni ngithara riu ni ngithie kuma broti atwaikaraga ri andu a broti yo makimuhurira thimu koguo riu bekiria oire mwana tucokera ringi ati tugothire haya riu ni ndonire ni ahurire muno ri nginya andu a broti makayaga mbeca yani mahethia niketha nyinuke ani mona hado ni ko hindi yo ni thika kiundu gwitagwo athena riu makahethia nyinuke riu nani ndiu ni kiundu giake ni ndionaga riu ni ndionaga undu ndamenyerete riu nginya ha riu akinya andu ngiona ati ni nguthi ni ta nginya ukahurwo ukamenyera mbara ni guthiaga uguo ni yundu ikoraga andu yundu citaramenyeka wega na he mundu ndaiguire akiuga ati nginya ni amicaga kuhurwo nginya akona ai akadari arahura riu ni ndenda tuliitwa ria guthigithie kuma ndo broti ri tondu aingĩ marĩ kabira ĩyo yake rĩ makimuhurira thimu makimwira riu ekirio ire okiga mwana kija ndiguthiĩ na mwana na niĩ ngĩthara riu niĩ ngĩthiĩ riu tũgĩthiĩ na Alex tũgĩkombora nyũmba kũu kũndũ gwetagwo Kĩganjo tũgĩikara riu wĩra ũrĩa arutaga wĩra wa security hĩndĩ ĩyo agĩtigana wĩra wa security akĩambĩrĩria romba rĩ yani kũiyaga indo ũguo riu o hau gacagaca-inĩ ĩyo ya kũiya riu nĩ rĩahurirwo aria bari nao makihota kura iwe ndahotire kura riu yakiuragwo sasa mimi kitambo nijue alikuwa amekwenda akachukua mtoto na akaenda na mtoto nginya uhoro cio ugithira na mwana agithie ethimu
Thimũ atĩ. Thimũ yake nĩ arĩ na thimũ mũthuri ũyũ Nĩ tũtiara nĩ ndauma rĩu kũu rĩ. Mia tuka tunawasiliana. Na ndũgũkĩhũra ũkĩrore mwana. Tũtiagia nake no kũrĩa maikaraga rĩ ndathiaga na ngona mwana. Wĩciria mathire kũ? Baba nĩ akuire. Nĩahũrirwo. Icĩgia atĩ mwana ũcio rĩ. Ahũrirwo nũ? Idio mambĩrĩria kucio ũhoro wa kũiya rĩ. Okay, ahũrirwo ta mũici ũrĩa mũici ahũragwo. Agĩkua. Rĩu nĩgetha amenye nĩgetha igathiwe kũmenya atĩ nĩahũrirwo na akua rĩ already andũ ao mokire na mwe mangana mathĩ na mwana kwao. Kwao gweta. Kimilili katũra getagwo atĩrĩrĩ Kamkuywa. Kimilili. Ati katũra getagwo? Kamkuywa. Kamkuywa. Alright, ndĩra warĩrie Cynthia rĩu mwaria na Gĩthweri na mwere we nĩwe mamu wao na hiyo kwa jajo na nĩ ũramwetha na mwaria. Cynthia, mtoto yangu, nilikuwa nakupenda lakini mimi nilikuwa nakimbilia tu maisha yangu tu nikakuacha. Pale tu huko Cynthia. Sasa najua uko mkumbwa. Pale huko tu mimi nakutafuta, mimi ndiye mama yako. Ama kama wanakudanganyanga una mama, mimi ndiye mama yako. Niko huko kwa jajo. Alright, kama Cynthia Nafula unatusikia mahali popote pale, baba yako alikuwa anaitwa Juma Lusweti ambaye alikufa kwa njia ya kuuliwa na ni mob. Haya, mama yuko hapa anakutafuta. Inasemekana ya kwamba kule reserve kwenye ulipelekwa ni Kimilili Mkuywa. Kamkuywa. Mama yuko hapa. Ukisikia hii habari, weza kuwasiliana nami Manyare katika Facebook page Manyare Original Fan Page. Utaacha ujumbe pale. Kaya rathime na bwekega. Wina kabisa kake. Yakoro damu kabisa. Ndokamake. Ero coke mwena uri ungi nitugukorwo tugikwariria. Ndokamake na wera nitukwambĩrĩria na tutigũkũrĩo na ndururu. Alright, na tũtigĩtagio na ndururu. Nĩ hebe soletiri guku. Haya, Ngai akũrathime. Ana yakũrathime mũno na mũrathime kameme. Amen. Ino tabarĩra ya jajo rĩrĩa twambe tũthiĩ break oro nini peke yake. In the meantime nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke gũkũ. Kwina bia ndenda hore *466# *466# ugukorwo we ukiheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ anguka na moja. Box ithathatũ anguka na moja. Na rĩu thaici tũraria nawe mũndũ ũgwĩtwo Gregory Shege ena mbeca ciake thaici tũraria nawe ciringi 191,400. Agacoka he mũndũ uretwo Ruben Derito nake na ciringi ciake 211 na 250 uria meka mahura *466# maheo box ithathatũ wakanguka na moja. Aya break kidogo alafu jokererie idara thutha wa dakika ciganona. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Orerorera Kameme TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's a benign affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. Dad had another family, another wife. Ndagwo James Ndungu yumite mwena wa Thika na twamenyanire na dhahabu kuma mwaka-inĩ wa 2020 magitangatha mugunda wa Agri City kuria mwena wa Marindi na ngianjia kuriha mugunda ucio. Riu muthenya wa umuthi njukire kuira taito ya keri ngurite broti ingi mwena wa Serengati bypass na nikuo njirie taito na ningenete ni uria matutwarithitie na njira wega. Andu aria matagithitie na dhahabu ingimera ni acerere. Thengiũ dhahabu na mukinyire hau muthie wega na mutwethere broti ya cia raithi mutigagitutware na hinya muthie kahora nigetha tuthie na mbere na kuigithia na ithuĩ.
Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phase format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a 2-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DSTV Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DSTV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ukuhinya *811 *47# o rĩngĩ ukuhinya *811 *47# wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Aria moiri tole ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga Itanagira na niye PK Karite na niye Frank the DJ Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Mitino ya mĩaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe gũtirĩ cia ciana nini atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nyitanagĩra na mwandĩki witũ gĩtawa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yes. Pole kuri family ya Josephat Bugwa kuma kule Nyandoma nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Jane Wanjikũ mathiko nĩ kũrĩa Nyandoma village mũthenya wa Thursday. Pole ni sana. Alright, tũthiĩte wega. Gasheri? Yes. Yes. Karibu sana. Asante. Twarire kuyo? Kwa twarire ke? Kiswahili ndio Kikuyu sitajua. Na Kimeru? Tuongee Kimeru? Yeah. Sianze. Uanze useme wewe unaitwa nani? Kwa marito mbetawa Gasheri Caroline. Kuma Rancha. Ntora ya Kibunga. Yeah. Na unatafuta nani? Ndecharia mami wakwa athire 203 awetwa Angelina Karithi. Yes. Sasa uo unasikia Kikuyu? Sasa tutafanya hivi, mimi nitaongea kwa Kikuyu, uongee kwa Kimeru uchanganye. Sawa. Sawa. Because wale watu ambao tuna address ni wa Meru. Na Kimeru na Kikuyu ni the same. Lakini mimi kuongea ni ngumu. Kikuyu, wachana nayo. Nimekwambia uongee Kimeru. Sawa. Jerry, Gasheri? Yes. Waciarirwo rĩ? Ndaciarirwo 1994. 1994. Yeah. Aciari aku arĩa magũciarire nũ nau?
Are Njerina Karethi na Gerald Kararia. All right. Yeah. Rĩu rĩ ũretha mamu wanyu. Yeah. Rĩa mũico mwonanire wiki. Tonanire ndĩ class 3 mweri wa 8 no irenukire ireo aumire muci. Okay. Kuma hau mutire mwonana nake rĩngĩ. Tonana no ekaire. Na mutire ni athire na ciana. Atutigire twe batano. No hatire ciana mwana athire nake. Athire re wiki. Athire wenka. Okay. Koguo wiki ni weka. Yeah. All right. Turari ohoro wegi muciari ogwitwo Njerina Kareithi uria watigire kairitu gageta Gaceri na class 3 baba wetagwo Gerald Kararia na moimete kuria mwena wa Tharaka na riu aretha mamu wao na mundu gwitwo Caroline Gaceri. Yes. Kuna wakati ulisema mama yako unasikianga alienda Ukambani. Yeah. Ni ukweli? Kuna mtu aliniform na tukaenda na yeye Ukambani. Yeah. Mulimuona mama? Tulienda na atukumuona sababu it's like kuna spirit inamsumbua. But sasa wakati tulienda nilimuoji kwa simu na vile tuliongea naye nilisikia ni yeye. Simu, kwa hivyo namba yake ya simu uko nayo? Sikuchukua namba yake. Juu sikutaka wajue mimi ni mtoto wake. Ako Ukambani mahali panaitwa wapi? Kunaitwa wote. Village ya Kinuthune. Yeah. Kinuthune? Kinuthune. Niwe sengali kwesu? Kinuthune. Kinuthune ni kumaanisha kwa kinusu. Ama ni kumina maanisha nini? Chalo na ni uso wako inuka ugisha giniguo kamenya gikabani. Na Kinuthune. All right. Turetha mutumio gwitwo Njerina Kareithi oreire kule wote Kinuthune. Kama unatusikia mahali popote pale, msichana wako Caroline Gaceri anakutafuta from Tharaka Ranja. Netiko? Mimi nataka umuongeleshe, umwite, umwambie mama mimi ni huyu, mimi niko ni Gaceri. Na ningependa umuongeleshe, utamuongelesha kwa Kimeru ama kwa Kiswahili? Kwa Kimeru. Kimeru. Muongeleshe kwa Kimeru. Yeah. Mami wakwa Njerina Kareithi no kumenya bora wambendete muno twena mwekuruga my brother gino kamene no kumenya nyale mucoke mbaliri baro wambandikire wambera inkutumira namba yakwa ya kirato wontumira na guno ari muco twatwaranirie newe tutakwigwa kairi na kwirwa ari ndaigirwa waria wauga wewa bawa gukua iro kaja bagu na kuire Day form 4 2012 na wacho na kaire nkwire mukuru waku Kararia wana noe na kuire twamuthikira last month. Umenya mami tiena mtonge wendo bora wari na room wakwa umenya nyatha ino nkwendete no inya ntikuganga kumena nonto ntimenye mbige atemire kuma muchie inya pando no nkwendete mami kai witu no kumbegwa na arahure inya ntoba muchie iba gocheria mono iba kweregera ochoka muchie kaire mami choka muchie. Mama Njerina Kareithi, nimesikia umepashwa habari msichana wako pale amesema mkoro waku, mkoro ni mthuri wake? Yeah. Mthuri waku ni akuire Kararia. Nani wa mwingine nimesikia umesema? Baba yake. Avanyu. Sasa hiyo umesemaje? Umemwambia? Baba yake pia alikufa. Hebu sema venye umesema. Edha wake. Edha baba wanyu ni akuire. Leo kwa please nyina wa Gaceri tokea mahali popote pale, nasikia kuna maroho imekufunga, tunakufungua katika jina la Yesu.
ufunguke urudi nyumbani. Si ndio Kasheri? Wewe kwa kuna iguru. Ningependa tu uambie Mungu kwa lugha yako ya Kimeru, wewe Mungu unanijua na unajua mahali mama yupo, mulete nyumbani katika jina la Yesu. Hivyo tu. Kwa Kimeru. Inua mkono wako ya right. Unainulia Mungu mkono. Yeah. Baba wako nkomenya nombije na inyarira ndakuria gintu ngwetagia nunchokagiria chokia mami wakwa muchie. Amen. Mama rudi nyumbani. Huyu msichana wamepitia maneno, tafadhali rudi nyumbani. Wanataka kukuona. Hata kama uliolewa ukapata watoto, hiyo sio shida. Rudi nyumbani. Ndio? Yeah. Asheri? Yes. Nataka urudi hiyo sehemu nyingine. Ndio tuweze kuhudumia wengine. Mungu akubariki. Na ndiwe yomereirie. Kuna kitu umesema ya maana sana. Ati chenye unaitishanga Mungu anakupea. Si ndio umesema kwa Kimeru? Sasa hii Mungu si atakupea hii. Hii atakupea. Yes, si unaamini? Ni uguo. Haya. Mundu gwitwa Agnes, turenda kumenya Agnes tondu wa kuhura star 466 hash. Turenda tumenya acagura box number what? Na turenda kuhura star 466 hash ukuheo box ithatha to choose one box. Na rwanarwa star 466 hash. Nenda ucagure box imwe oro riu. Agnes. Hello. Wemwaga Agnes. Nikwega muno. Riu ni ndakuhurira thimu maniare. Na ndego gwa Kameme. We ni ukuhurite star 466 hash. Wacagura box iriku? Ucagurite one ndaga kuria kindu. Ndacagura 2 ndaria ngiri 121. Ni ucagurire angi kana wambire gutigira o hau? Nyambire gucagura box 1. Ndoiga atirire ni wacagura angi wariambia kana wahorerera oro hau? Ni ndacagura angi. No riu wina 121. Ngiri 121. Congratulations mudo gwitwa Agnes witu. We mwena uriku? Mwena wa Baranyeri. All right. Ongeithanirie ku riu ugwika atia na mbia? Unadana kama mfago wako ya biashara. Riu ya biashara? Na kaya kurathime kugo thaya kuhana atia kwena riwa? Uko na riwa ringi. Nirira okire. Kaya kurathime na gwike wega na irome moko i. Riu no wageire mundu kana riu ikaraga uguo ta kiara gia signature? Takiara gia signature i? Webo ikara ni guthimira kana riu no wageire kana? Riu tondu ukire mundu munini ri mbeca icio wibange no gicia ugucoka ugie mundu ri ni ugakorwo wi mundu riu ina indo ciaku. Mundu ni aheka agiti ena kanyamu na wathie kwa mathai nduri ndurerengithagio itunguru we uriragwo ni urakaranga nyama ndetiguo tondu wina kang'otore gaku. Bye. Alright, so riu mwana wa ithe witu riu etagwo Agnes na kechonjo ndenda uhure star 466 hash kwaheo box ithathatu. Waheo box ithathatu anguka na moja twi hamwe star 466 hash. Aya mundu ajira ndimugeithirie Gaceri aikite Meru ni sawa. Riu ri muriega wetagwo mwana wa ithe witu we? Mimi naitwa Winifred Mwende. Winifred Mwende. Na wetagwo atia? Anthony Bahati. Sasa microphone iko mbali. Anthony Bahati. Anthony Bahati. Oh, kutoka wapi? Tunaishi Naivasha. All right. Aya, Mwende. Unatafuta nani? Natafuta my sister. Mmetoka Naivasha eh? Sister anaitwa nani? Emily Ndenya. Emily Ndenya. Alipotea akiwa mdogo ama mkubwa? Mkubwa. Mwaka gani? 2021. 2021. Yeah. Aya, mwe Anthony. Yes. Huyu ni nani kwako? Ni my mom. Mamangu. All right. Kwa hivyo sasa huyu amepotea ni ako nyuma yako ama ako mbele yako? Mimi. Nauliza Anthony.
Anthony. Yeah. Huyo sasa tunatafuta Emily ni sister yako? Mamangu. Mwana nikondi. Okay, nimekuuliza huyu mko na yeye ni nani? Huyu ni auntie yangu. Oh, good. Haya, tunatafuta mama yako. Yeah. All right. Mama ambaye anaitwa Emily Mvenya. Haya. Sasa Mwende. Huyu sasa Emily ni mdogo wako ama mkubwa wako? Mdogo. Oh. Haya, alipotea 2021 alipotelea wapi? Emali. Alikuwa ameoleka huko? Ni kazi tu. Alikuwa na kazi. Na sauti yako iko chini, hatukusikii na tutapoteza wakati. Imagine hiyo time yote kama hawatakusikia, tutakuwa tumepoteza time yetu. Sawa. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi huko? Alikuwa na kazi yake. All right. Na alikuwa anauza nduka yake. Okay. Na walikuwa anaishi na Bahati? Bahati? Yeah. Mlikuwa mnaishi na mama yako? Tulikuwa tunaishi, lakini mimi nilikuwa shule ya boarding. Ni sawa, lakini mlikuwa mnaishi na mama yako, ulikuwa tu mtoto, si ndio? Haya. Sasa 2021 mama alipotea, sasa kiaje? Ilikuwa kidnap case. Sasa ilikuwa tumefunga shule hiyo December holiday. Mimi nikakuja Naivasha, nikaenda Naivasha kwa aunti yangu. Sasa date 2nd January nikampigia simu nikamwambia anitumie pesa ya mahitaji ya shule. Akanitumia nusu. Akaniambia ingine nitakutumia the following day Sunday. Sasa the following day venye ilifika nikajaribu kupiga simu nikapata kwa mteja. Mimi nikadhani tu ni simu tu imeenda off juu ya moto. Nikakaa the following day Monday ndio nilikuwa nireport shule, kupiga simu kwa mteja. Sasa ikabidi nipigie tu rafiki yangu wa huko mahali nimuulize venye kuko kama amefungua job mamangu. Akaniambia ako na 2 days hajafungua job. Sasa ndio tukafuatilia mamangu. Sasa mamangu kuna mtu alikuwa ni man friend tu. Walikuwa wanashinda wanazozana na yeye. Mara anampiga. Sasa siku moja ili happen akampiga mamangu, akatoroka akaenda ajifiche. Huyo mtu sasa by means zake akamtafuta akampata. Akamuiba akamweka kwa gari. Akarudi tena. Sasa venye alipotea sasa ndio sasa sijui. Na akaenda. Na simu yake ilienda off. Sasa huyu man friend anaitwa nani? Anaitwa Mrefu. Okay. Mrefu ana jina ingine? Sijui. Hiyo tu ndio ulikuwa unajua? Hiyo tu ndio nilikuwa najua. Alikuwa anaishi huko? Kwa najua hadi kwao. Kwa kina Mrefu? Emali. Na ni kabila gani huyu? Ni Mkamba. Mrefu sasa ndio inasemekana alimchukua. Na mlienda kuangalia kwa kina Mrefu? Mrefu hajaulizwa swali? Aliulizwa na polisi. Lakini sasa unajua yako na power, ako na pesa sasa. Au polisi wa huko Emali wanajuana na wao. Hiyo kesi ikatupiliwa mbali. Tulifuatilia hiyo kesi kwa polisi huko, ikaenda ikaisha. Ndenya? Mwende? Sasa huyu mliripoti hiyo kesi? Tuliripoti huko Emali. Tukienda wanatupeleka hivi, hawataki kutusikiliza. Sasa tukashindwa tutasaidika aje. Alright. Babangu mzazi ndio alikuwa anafuatilia hii kesi. Lakini ilifika mahali hiyo kitu ni kama ilimuaffect sana. Sasa hii tumemzika. Alikufa. Ndio mimi huwa ninasema kama mko na urafiki na mtu ikiisha wewe kubali imeisha. Si ndio? Wewe songa kanyanga kubwa, wacha kusumbua watu. Kuna watu ambao wanapenda kusumbua watu. Kama imeisha, wacha kusumbua watu. You go your way, wacha kusumbua, wacha kudhulumu watu wengine. Sasa umedhulumu huo msichana, huo mama, umedhulumu. Sasa hiyo kitu imeaffect
baba yao amekufa, hao ni watoto wao wako hapa hivi tena. Hebu kwanza niwaongeleshe hawa watu chano. Nateta kuga mwagekorwo ni murendanite na mundu wendo wathira wethie piu kuonania wewe mundu we ona wewe na we mundu wa bata tie gutinda hau nake muonio nawe wewe mundu wa bata thie kundu kunge umagara thie mukendana na andu angi tiga kuhamu andu ukona ati mundu tondu ni matigana na mundu urenda kuragithia mundu ucio urenda ngagwika atia riu kurogithia mundu ucio wendo wathira thie kundu kungi thie enda go in peace watoto wenyewe in peace na Ngai ni akurathimira kundu kungi. Ule mama ambao tunaongelea kuhusu ni yule ambaye yuko pale huitwa Ndenya, Emily Ndenya, na kama kuna mtu yeyote anafahamu mahali popote ambapo yupo, tunaomba kwa kwa kunyenyekea tu mtu aweze kutuelezea. Na wewe huitwa mtu mrefu, wewe kama unajua mahali huyu mama yupo, unaweza asiliana nasi. Hii ucio ti murugamo wa Kameme kana tavarira ya jajo kana manyare nende toyera ya ni family ya mundu gwitwo Ndenya. Wanasema mrefu wewe unajua mahali yupo, na kama unajua tunakusihi tu uweze kufahamu familia. Nini ndoigo uguo na njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucamanya kaitha thatu ugacithomboca ni ugacikira thiini waya SMS number 24224 jeru ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucamanya kaitha thatu ugacithomboca ni ugacikira thiini wa 24224 ta SMS ugacoka riu kiria waigirira gikuhoro maita na 5,000 no menya wathaka makiria ma maita matatu takwe discount ya 5,000 tuthie mwena uria Bahati. Yes. Nataka sasa uongeleshe mama, umwambie uko hapa na please aweze kurudi nyumbani, na kama kuna mtu ambaye anajua mahali yupo mnamsihi kwa jina la Yesu. Yeah. Mam Emily Ndenya, na kuomba pahali upo, naomba uweze kurudi nyumbani kwa sababu nimeteseka sana. Hadi saa hii ningekuwa na report shule sijaweza kwenda. Mam, tunakuomba tu pahali huko tu nisikie tu rudi nyumbani. Tu. Kwa hivyo alienda 2021. Yeah. Na kwa hivyo hujaweza kurudi shule. Nimemaliza form 4. Okay. Sasa sija join university juu nimepita, nilikuwa na B+. Ulikuwa na B+? Yeah. Sasa huna na hiyo nafasi ya kusoma. Yeah. Ulikuwa unataka kusomea nini, ama umeitwa campus, unaitwa kufanya nini? Niliitwa Kenyatta University. Kufanya nini? Kufanya education. Education, Bachelor of Education. Yeah. Sasa unataka kuwa mwalimu? Yeah. All right. Aya. Na hagikorwo he mundu ungienda gusponsor mwanake uyu athome githomo giake ya university no twaririe, tondu ti ati ni kuga ati tondu kunika kwa muiko ti kwa mwisho wa kuruga ngima ni mwanake ungienda guthoma. Aya, nani mwende ongelesha sister yako. Mi ni sister yako, naitwa Winfred Mwende, na kuomba tafadhali penye huko Emily Ndenya ukaweze kutokelezea. Tuko na shida, tumekutafuta sana, enda ukaweze kutoka. Tukikuona tutafurahia sana, na mtu yeyote mwenye anajua kwenye Emily Ndenya yako haka tuweze kutufahamisha. Alright. Hiyo machozi ambayo inatoka kwa sasa hivi kwa ajili ya uchungu. Huyo mtu anaitwa mrefu. Alikuja tena akaoa. Na akaua huyo mama. Sasa ako ndani. Sasa ameshikwa. Mrefu sasa ameua. Aliua huyo mama na ameshikwa, ako ndani. Sasa tumeenda mpaka kwa nani? Anaitwa nani? Junior Mutura Kilonzo. Tukienda huko hakuna kitu yoyote wanatuambianga. Kwa Mutura Kilonzo? Junior. Babangu alikuwa ameenda huko. Hakuna kitu tunaambiangwa. Juu mrefu anapeana pesa huko. Kila mahali. Kwani mrefu ako na pesa aje? Ni supplier wa mkoka. Alright, tunaomba haki itendeke kwa hiyo familia ya huo msichana ambaye ameuliwa, na pia
huyu msichana ambaye huyu mama anaitwa Ndenya, haki itendeke. Tungeomba pia Mutula Junior ambaye ni governor wa Makueni, hii kesi ni ya watu wa kwenu, muweze kusaidia hii familia. All right. Bahati? Yeah. Mimi najua Mungu atakufungulia njia. Na ningependa tu sasa utoke mkuwa na auntie. Yeah. Sisi tumeanza safari na kuna pesa huwa tunacharge, sawa? Yeah. Mungu akubariki. Sawa sana. Na Mungu akufungulie njia. Amen. Your tomorrow must be greater than today. Yeah. All right. Thank you. Asante sana. Sisi in case of anything tutawasiliana nanyi. All right. Osho egwitwo Winfred Mwende na kijana ambaye anaitwa Anthony Bahati. Mama yake inasemekana alikidnapiwa na mtu anajulikana kama Mrefu. Na Mrefu juzi sasa ameoa. Akaoa msichana tena ameua. Na ako ndani. Ndio ni mundu muturiku. We twahoya Ngai ateithie family no yone kidogo gwitwo justice. Aya, na haki itendeke. All right. Na nikio njugaga we Ngai akurathime na mbeca tondu mundu tari kindu ni ahuthagio wana muno. Uyu arahithia ri tondu ena mbia. Mbeca ni njega no tiwega gucihuthira riu ningi gukihinyiriria andu aria angi. Anyway. Ndronire hiti ni hari hiti era kuirwo riria kana ni kuguragwo eroragirwo ni ngari na eragikuo ndie kuri erakiroririo he andu maramikuire na andu ndie kuri eraroririo ndie kana niwe kirimeni yo movie dikioi I'm not sure. Aya na toheana pole kuri andu aikari anya safana daru mwena ucio ni turacakana inyui ndu wa mwanakio kamwana karia karirwo ni hiti no tugakiuga hiti ti nene gukira andu na tugakiuga irima riu rirakirwo riakionekire hitire hiti ni nyonaga mundu gwitwo veterinary ngui agathie akaroga ngui igagikua cia githumbura andu kayona hiti citangigikwo guo irima riu rikoragwo rigituika ateniro rikoragwo na rio ri to kai mundu agituikite tu afata gukira hiti. It's very wrong. Anyway, nyamba guririkania ati uri ogwikarira hore *466# ukuheo 6 boxes. One box is where the catch lies. Mundu gwitwo Admiro King'ori kuma kuria Magumu we mwega na geithie mundu ugwitagwo muthuri witagwo wa King'ori niwe witagwo Jada kuria Kamukunji na kuria kundu gugwitwo bypass. Mundu ugwitwo wa King'ori ugeithike muno wewe hario ri we mwena uria wa kundu gugwitwo Kamukunji haria hothe uri ugeithike muno. Thank you. Tuthi mwena uria ungi sasa ukwaje? Niko poa. Wewe unaitwa nani? Olivia Mayabi. Olivia Mayabi. Aya. Kutoka wapi? Nairobi. Nairobi unajua ni city ni kubwa, ni wapi? Kangware, Buruburu. Lavington. Okay. Olivia Mayabi. Kutoka Buruburu. Aya, unatafuta nani? I'm looking for my daddy. Okay. Anaitwa nani huyo? I don't know his name. Sijui jina lake lakini najua la mamangu. Mama yako anaitwa nani? Shaida Dufa. Shaida. Dufa. D-U-F-A. Dufa. Dufa ni kutoka wapi? Sehemu gani ya Kenya? Malindi. Malindi. Oho. Haya. Na sasa baba yako alikuwa wa kutoka sehemu gani ukisikia hivi?
Pia yeye ni wa Malindi. Ni wa Malindi. According to what I understand and what I know, all of them are from Malindi. Wewe sasa siku hizi nasikia kuna rika tofauti. Wewe ni Gen Z ama ni? Mimi ni Gen Z, 19 years. 19 years. Yeah. Yes, ndio nasikia sasa hiyo ujasiri ni watu wa Gen Z. Uko aje? Niko poa. Nyinyi ndio mlikuwa sasa ndio mlisaidia sasa finance bill ikaanguka. Yeah, we have to bana. Okay. Sawa. Sasa sitaki kukuuliza mko na mpango gani nyingine, lakini tunashukuru. Nyinyi ni wetu. Sasa huyu mzae ushaimuona? Mimi sijaimuona. Nani alikwambia uko na baba? It went like this. Mimi, I'm raised in a children's home. And according and what I understand and what I know, my mother was jailed. So I couldn't stay in the prison. So she said I go to... Serikali kakupeleka kwa children's home. Mama aliachiliwa? Aliachiliwa. Ushaimuona? Mlionana? Hapana. Sijaionana na yeye. But aliachiliwa. Alafu wakagonjeka and then she's gone. Alikufa. Pole. Kwa hivyo wakati aliachiliwa ulikuwa wapi? Children's home. Hamkuonana? I can't even remember anything. It's very sad. Anyway. Sasa kwa hivyo tunatafuta baba. Baba na mama wa kambo and my sister. Shaida Dufa. Sasa ndo jina ya baba yako? Ya mamangu. Sorry. Okay, tunatafuta mama, sorry. Baba anaitwa? Sijui jina lake. Lakini mama anaitwa Shaida Dufa. Na alikuwa amefungwa prison ya Malindi. Women prison. Na sasa umesema mama wa kambo. Mama wa kambo, ulijuaje alikuwa ameoa babako? When I went to apply for my ID, the guardian that I was with said that's when I heard about my mother and the story that she was a second wife to my father. Sasa huyu mama wa kambo unajua jina yake? Pana. Hakuna mtu anajua. Sijui. Na watoto wenu hakuna mtu anajua? Hakuna. Alright, tulia sasa. Nani alikwambia kuhusu hii program? I've been watching it. You've been watching it? Yes. Thank you. Tuko na msichana hapa mrembo rika ya Gen Z, anaitwa Olivia. Olivia Mayabi. Yuko hapa Kameme FM na Kameme TV na anakutafuta wewe baba yake ambaye hafahamu jina, lakini wewe ulikuwa umeoa Shaida Dufa. Na Shaida Dufa alifungwa gerezani kule Malindi Women Prison, na after that akaaga dunia. Msichana binti wako alipelekwa children's home kwa maana hangeishi na mama yake kule prison. Kama unatusikia mahali popote pale na unafahamu hii habari ya kwamba wewe ulikuwa umeoa Shaida Dufa akazaa mtoto kwa jina Olivia Mayabi. Please, wewe ndio tunatafuta. Olivia Mayabi yuko hapa, ni msichana wako, 19 years old. Ulizaliwa mwaka gani? 25. Huyu msichana binti wako mlimzaa 2005. Ukisikia hii habari, kama wewe pia ni mamake, mama wa kambo, na pengine nyinyi ni step brother ama step sister wa Olivia Mayabi, tuko na yeye hapa. Kama wewe ni mzee pale ulikuwa umeoa Shaida Dufa, msichana wako yuko hapa, binti wako. Ningependa tu the same words utumie umuongeleshe babako, umwambie yuko hapa. In the meantime, nyabe kuririka niwe uliogwika ukuhura star 466 ni uko heo boxi idhatatu ndenda ushagure boxi imwe peke yake. Alright, star 466 ukoro ukeheo boxi idhatatu.
mundu ugwetwo Samuel Njage thaici ena ciringi ngiri ciake 264 na 300 itirira hutio ni mundu wa wikaze *466# oheo box 6. Aya, Olivia, ningependa tu uongee na babako mahali popote yupo. Okay. Daddy, I would like to tell you, I just want to see you. Nataka sasa ufanye hivi, you introduce yourself, uambie wewe unaitwa Olivia Mayabi na ulizaliwa na Shaida Dufa na yeye. Kwa hivyo sasa wewe ndio unamtafuta. Mimi naitwa Olivia Mayabi na daddy nilizaliwa na Shaida Dufa na wewe, and I'm really eager to see you, and I won't judge you anything, don't explain anything. I just want to see you and make the memories that we have lost for 19 years. Yeah. Hivyo habari shafika. Na ninajua tumai ya kwamba tutampata. Usiwe na wasiwasi, tutampata. Na huwa tulipishi sawa sawa. Kwa hivyo mimi nakuombea kila laheri, Mungu akubariki. Uwe na maisha mema, maisha marefu, Mungu akuzidishie baraka zake, si ndio? Na bariki kazi ya mikono yako. Umeanza kazi? Nimemaliza college. I'm going to graduate in December. Beauty therapy. I'm still looking for a job. Na kama uko pale ungependa kupea huu msichana Olivia kazi, amesomea beauty therapy, unaweza wasiliana nasi. Huu ni mtoto ambaye amesomea children's home, amengangana, amesoma, please tunaweze kumshikilia. Aya, Olivia, Mungu akubariki. Nataka utoke alafu tupatane hiyo siku nyingine. Mimi najua nitakuitia habari njema. Asante. Alright, kwa heri. Karibu. Ucio ni mundu gwetwo Olivia Mayabi kuma kuria kundu gwetwo Buruburu, aretha baba wao. Mamu awetagwo Shaida Dufa, uria wohirwo kuria Malindi, agicoka riu akihuruka. Muthuri wa maciarite nake niwe urethwo ni kairitu gaka. Please agiko kama unasikia hii habari na unamfahamu mzee, please weza kuwasiliana nasi au nehega. Alright, in the meantime nyabe kuririkanie njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba cia kucamunya ka 6 ugashikira thiini wa SMS number 24224. Namba cia kucamunya ka 6 ugashikira thiini wa 24224, SMS number 24224. Asante sana. Mundu ugwitwa Monica wa Kariobangi South orajira mugeithirie Stacy hau wamuona neho na kiria reka ndaraigua wega, ndio ni mutindike ni homa njuru muno ni amuikarira muno. Aya, huku ni mtu aliweka mtego ikashikwa, ni mundu rekirite mutego ni hitire kireirwo mutego irakenyitwo ni sawa. Na nejue Ngai no agucoka agituteithie. Aya, mundu uretwo Lucy Wanjiko, congratulations, wena ciringi ciaku 280. Mundu ugwitwo Rita Muthoni, congratulations, wena mbeca ciaku kimajika gya ciringi 195,000 Kenya shillings. Mundu ugwitwo Eric Karanja, congratulations. Eric thaici ni wena mbeca iria nyingi muno ihinda riri, ena ciringi 285. 200 irahutio ni mundu na 250 irahutio ni mundu. Hura *466#, your 6 boxes, choose 1 box. All right. Aya, gututigitia andu aigana? All right, thank you. Na riu gwiciria mundu gwitwo Dan Wainaina oke athome mohoro, tondu uyu tutie murikiria mohoro matathometwo, twamurikiria no yo tigarite hatiri ungi. All right, uyu tugukorwo tugithie nake ithaa riu ringi ria thaa 3 nikanagire kana gwathiete nyathia kogithi tondu turaingira. All right, twetereire Dan Wainaina. In the meantime, nyabe nguririkani ati
Urerorera Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at a discount. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will display the discount you qualify for. Now you can enjoy exclusive shows and movies you won't find anywhere else. Add Showmax to elevate your entertainment. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Ounja, Otobetono, Turagetago data, Eundeidweto, Rongiviasha. Varia Kokoya Yokalai, Gokoma Kubo, DSM Place for Flop. Tokana gathone kuduta, hate kaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wale mwake o magambo. Na hero bogo guthakira. Yes. Twamwire tuinaga muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela.